Divine Television Network USA is the best place to be. Muthikĩrĩria na mwĩroreri wa Divine Television Network USA, this is the place of hope, na nĩngetwo Kongowea Mswahili. Ĩno nĩ tabarĩra ĩrĩa wendete mũno, tabarĩra ĩtagwo kũbacĩrĩra mũtũrĩre kana kũbacĩrĩra mũtũrĩre, harĩa tũkaga kũiga mũtũrĩre waku na mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire na mũbango ũrĩa wagĩrĩire nĩgetha ũgaikara ũkĩrĩ mũrũngĩrĩru. Na tũkoretwo tũkĩaria maũndũ maingĩ mũno megemaine na ũreri, mũikaranĩrie wa aciari na ciana, at the same time tũgakorwo tũkĩaria ũhoro wa ngwatanĩro njega gatagatĩ-inĩ ka mũthuri na mũtumia. Na ndikoragwo ndĩ wika, tũkoragwo na mũtungatĩri, nĩ mũtaarani ũhĩgĩrĩire mũno makĩria maũndũ-inĩ maya megiĩ ũtaarani, nake ti ũngĩ nĩ Reverend Monica Munga. Karibu sana. Thank you very much. Good to see you. Good to see you It has too. been long. It's the glory of God. I can see it is here. Yes, it is here. The Lord has kept us well. The Lord is good. Nĩaikaranĩtie na ithuĩ wega kana na niĩ wega and I'm feel good gũkorwo thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya kũbacĩrĩra mũtũrĩre mũtambo-inĩ ũyũ witũ mwega wa Divine Television Network. Kabisa. Ũrĩa tũhurũkagĩra meciria maitũ nĩ ũndũ wa kĩrĩra kĩrĩa tũtũngaga kuo. Yes. Karibu sana. Thank you very much. Na ngũhe mweke ũcio nĩgetha ũgeithie mũthikĩrĩria na mũtwĩroreri nĩgetha aigue na ũkĩte andũ maigana ũna. Come and join the team. Tiguo rĩu. Nĩ ndakũgeithia mũno mũthikĩrĩria na mwĩroreri witũ wa tabarĩra ĩno ya kũbacĩrĩra mũtũrĩre mũtambo-inĩ wa Divine Television Network. Na ngwĩraga maita maingĩ mũtambo-inĩ ũyũ nokuo ũngĩona maũndũ marĩa mothe ũcaragia, kũhorerio hakiri, gũcokio kĩrĩgĩrĩro, kũrĩa mũtũrĩre waku ũrĩte ũgacokio kĩrĩgĩrĩro na ũkambĩrĩria gũthiĩ na mbere. Na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu nĩ ngwenda kũmũnyita ũgeni o harĩa hothe mũrĩ, o mũndũ rita rĩake, nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngenete mũno nĩ ũndũ wa tabarĩra icio cikoretwo ciĩ hau mbere, na tiga gũtinda mũratinda mũkiuga morutani mau nĩ mega, ndirĩ ndĩraigua kĩũria. Ũguo nĩ wega kũria kĩũria na nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere gũkĩmenya atĩrĩrĩ, mũrutwo ũyũ rĩ nĩ aranyitithania kana ndaranyitithania. Koguo tũmĩre kĩũria gitũ thĩinĩ wa mũtambo ũcio wa Divine Television Network, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũgũteithia maũndũ marĩa mothe ũngĩenda gũtaũka na kũmenya. Na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu nĩ ndĩrona mũhoro we wĩra-inĩ ndũgĩte andũ nĩgetha ũkĩmere nĩ gũkũ tũrĩ na Robert Kariuki na Anastasia Duarte, nĩ ndĩramuona, na rĩu ona Apostle Mary Chege nĩ ndĩramuona. Ĩtai andũ arata anyu, onawe itarakũgweta njĩtĩra mũndũ ũmwĩre mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mwaki mũno, tondũ nĩ tũrenda kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ mũciari mũru ĩ kana nĩ mwana mũru, na nĩ tũgũkĩtwarithio nĩ muonereria witũ ũrĩa tũgũthiĩ na mbere, na nĩ njũĩ nĩ tũkũrathimwo. Karibu sana, na ndũgathiore mũtambo na ndũgetĩkĩre kũigua wĩ wiki, ĩtĩkĩra kũnyita mũndũ ũgeni. Thank you so much. Ĩĩ, Motaro marĩa ũtũheaga rĩ, na kĩrĩra kĩrĩa ũtũkundagia rĩ, nĩ kĩrĩra kĩrĩa gĩtagwo a million dollar advice. Thank you very Na much. mũndũ ũngĩaga gũthikĩrĩria rĩ, agĩcoka akiũre rĩ, ndangĩkiuga ndakĩrĩtwo. Ĩtiguo. Na tũkorwo tũkĩaria nawe mũno maũndũ maya, na tũkaria ũhoro wa mũikarani wa mwana na mũciari, mũciari na mwana, andũ hĩndĩ mahikania, ũrĩa makĩikarania. No mũthenya wa ũmũthĩ toguo wagweta, twenda kwaria ũhoro wa nĩkĩ gĩcũngagĩrĩria kana moimĩrĩra marĩa macũngagĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa mũciari orĩra responsibility yake na ũigĩrĩrĩki wake wa kwaga kũhe mwana motaro marĩa magĩrĩire. Nĩkĩ gĩcũngagĩrĩria? Tũĩ tũkĩaragia mũno maũndũ maya tondũ nĩ tũrakĩonire the other day thukuru ciahingwo tũrakora kwĩna namba nene mũno ya tũirĩtu tũnini, tũirĩtu tũnini twagĩa nda. Who is to blame? Tũgakora ningĩ kahĩĩ nako ningĩ kora ningĩ nako na kamwarĩ ka nyina magĩa mwana, ũkarigwo rĩu mwana ũcio gũcoka etwo kĩ na maciara kĩ. So na mĩciĩ mĩingĩ nĩ ĩkĩgwĩte, you know that mĩciĩ mĩingĩ nĩ ĩgwĩte nĩ ũndũ wa that, ũyũ akena nĩwe, akaiga nĩwe, ũyũ akaiga nĩwe, hau hau rĩ mbara ĩkomba igũrũ. Ciana ikeita kana mwana akora nĩ kuona I'm the cause of the separation of my father and my mother. Mwana ũcio akaigua, mwana ũcio mũnini na nĩ arwara mĩrimũ ĩrĩa ya gũteng'era thakame nĩ ũndũ wa ma stress. So twenda kwarĩria rĩu tũmenye where Does the Buck Stop? Thank you very much. Kiugo kĩu nĩ kĩa bata mũno na nĩ wega kũmenya na gũtaũka nĩkĩ kĩracũngĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa twaiga mĩro thĩ. He mũgĩkũyũ warĩtie ĩ, akiuga atĩ nyũmba yũraga Ngo. yaiga ngo makũmbĩ igũrũ. Ũguo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa waiga hinya kana waiga ciugo iria kana rũthanju, reke njuge rũthanju, hĩndĩ ĩrĩa waigĩrĩra rũthanju kũrĩa igũrũ, ũngĩigĩrĩra ũngĩigĩrĩire kĩndũ kũrĩa igũrũ, nĩ kuga kĩndũ kĩu nĩ ta warĩkania nakĩo. Tondũ ona ona ũngĩkorwo nĩ mbembe iria twanĩkaga kũrĩa mambarita igũrũ, wakoragwo wĩna hope atĩ either no irĩo nĩ nyoni, wĩkora kĩndũ kĩnini, koguo ti atĩ nĩ hope wĩnacio nĩ kĩrĩa kĩrĩtigara ũrĩoya. Na hĩndĩ ĩrĩa twaiga ngo makũmbĩ igũrũ, tũkoragwo twahingũra mũrango either wa mwana ũyũ kũra atuĩke mũnyui wa bangi, atuĩke mũirĩtu wa arũme aingĩ, tondũ ndakĩrĩ na thĩna, kana atuĩke o kĩndũ o gĩothe kĩrĩa ũtangĩmbũstĩra, ndũngĩigua ũgĩtĩĩa nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩrĩa angĩtuĩka. No he kiugo kĩa Ngai nĩkĩo njugaga atĩ thĩinĩ wa ũhoro wothe twaragia, nyendaga tũkawaria na kiugo kĩa Ngai. Very true. Na he kiugo kĩho thĩinĩ wa Thimo 22 na kamũraini ga ithathatũ, no nyende ũtũthomere. Nĩ thĩinĩ ibuku rĩa Thimo. Nĩ wega kwaria maũndũ maya tũmaroreirie kiugo-inĩ kĩa Ngai tondũ kiugo kĩa Ngai nĩkĩo kĩmũrĩ na nĩkĩo mũthingi na maũndũ marĩa mothe nĩ ũrĩa tũbatiĩ gũikara. Every question answer ĩkoragwo thĩinĩ wa maandĩko ma Ngai. Ĩtiguo. Na koguo twenda gũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Thimo wanjie na 22 Kamũraini ga ithathatũ. Mũraini wa ithathatũ. Maandĩko make makiuga atĩrĩrĩ. Menyeria, ũcio nĩ mũciari ũrarĩrio. Menyeria mwana njĩra ĩrĩa agĩrĩirwo nĩ kũgera. Na ndarĩ hĩndĩ akamiuma ona akũra. Ona akũra. Menyeria. Menyeria Kiugo mwana. Kũmenyeria. Kũmenyeria mwana rĩ, nĩ kuga ti kaũndũ ka mũthenya ũmwe. Ti kaũndũ ka mũthenya ũmwe, nĩ kaũndũ ũrĩkaga o mũthenya, o mũthenya, kũmũmenyeria njĩra ĩrĩa angĩgerera na ona akũra ndakamiuma. Nyambe njuge atĩrĩrĩ, thame moimĩrĩra-inĩ hanini, njoke nyambe nyingĩre mwena-inĩ wĩgiĩ mũciari, responsibility yake kiugo kĩu ũkũgwetete, atĩ rĩrĩa mũciari orĩra responsibility ya kwarĩria mwana rĩ, kana ya gũtara mwana rĩ, nĩkĩĩ kĩonekaga? Njuge ũhoro wa responsibility ya kũrera mwana kana wĩra ũrĩa Ngai ahete mũndũ wa mbere nĩ wa ũreri. Tondũ ona maandĩko moigaga atĩ bamĩrĩ ĩhananagio na kanitha. Very true. Na tondũ mwena ũmwe ngoragwo ndĩ mũtungatĩri, njikaraga ngĩmenyeragia kanitha kũhoya, ngaikara ngĩmenyeragia kanitha gwĩtĩkia Ngai, magatiga gwĩtĩkia andũ, ngaikara ngĩmamenyithagia gũtirĩ kĩndũ kĩega kiumaga hega, ngamamenyithagia atĩ mũndũ nĩ arĩgĩrĩirwo nĩ kũruta wĩra, maandĩko nĩ moigaga mwana ũcio ndakae, mũndũ ũtarutaga wĩra ndakaheo irio, ngamenyeria kanitha matigatuĩke ahoi, ũguo no taguo thĩinĩ wa nyũmba, mũciari nĩ agĩrĩire nĩ kũruta wĩra ũcio wa kũrera, na kũrera kwa mũciari kwa mwana nĩ kĩndũ very very important, tondũ nĩ rũciũ rwake arathondeka. Very true. Ũguo ũngĩaga kũrera mwana na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, nĩ ũrabatara kũmenya atĩ rũciũ rwaku nĩruo ũrathũkia. Na nĩkĩo mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Suleimani aririe akiuga atĩrĩrĩ, thondeka mwana kana menyeria mwana waku njĩra ĩrĩa angĩgerera. Hau ti ũhoro, ndĩarĩtie ũhoro wa Kristiano, hatirĩ handũ yarĩtie ũhoro ĩgataũra nĩkĩ, no nĩ atĩ menyeria mwana njĩra ĩrĩa agĩrĩire nĩ kũgera. Na ciana iria irakorirwo irehete challenge nene, aingĩ ao ti kwenda, aingĩ ao nĩ gũkorwo marĩ arekererie, tondũ mũciari ũyũ nĩ atuĩkire so busy, so busy, ũũ atĩ ndarĩ na time na ciana. He mũthenya ndĩrageririe gwĩciria mũikarĩre wa aciari a mũthenya wa ũmũthĩ, Ta ũrĩa ngũkwĩraga ta ciumia ithatũ ũguo hĩtũku, ngakorwo atĩ ndĩrakoma late na ngokĩra tene. Nĩwona, ngageria kwĩĩkĩra kĩratũ-inĩ kĩa mũciari ũrĩa, no hakĩrĩ ũndũ tofauti na ũguo tondũ mũciari ũyũ onokorwo nĩ nĩ wĩra andĩkĩtwo, nĩ abatarĩte kũgĩa na thikũ ĩmwe yake ya off nĩgetha arĩrie ciana ciake. Akamemenya, rĩrĩ rĩngĩ no akore me toro na aremwo nĩ kũmamenyeria daily, no thĩinĩ wa wiki ĩmwe ndangĩmagĩra mũthenya. Ũrĩa onaga mũthenya wa gwĩka cleaning room yake kana kũhũra nguo ciake, tondũ andũ aingĩ matihotete kwandĩka airĩtu especially ihinda rĩrĩ, mũndũ arahũra nguo ciake, ageka maũndũ make rĩngĩ ũtukũ, na rĩngĩ Saturday agatua nĩguo ekũhũra nguo ciake ciothe, o ũguo aronera nguo ciake handũ, na ũguo aronera general cleaning nyũmba yake, nĩguo agĩrĩire nĩ kũgĩa na mwako wa mwana wake nĩ ũndũ wa rũciũ rwake. Tondũ maandĩko moigaga atĩ mwana ũrĩa mwega akoragwo e ngoga harĩ ithe, nake ũrĩa mwana ũtarĩ mwega akoragwo e kĩndũ kĩretwo kĩ maithori kwĩ mũciari wake. Na ndikuona mũthenya wa ũmũthĩ kana karĩa gaku wĩnako atĩ rĩu we ũkenerere, tondũ rĩu ugage gaka nĩ ka nyina, gaka koru nĩ ka nyina. Onawe ũrĩkoragwo ũrĩ oho ũkĩigua ruo rũrĩa mũciari araigua, mũtumia waku araigua. Koguo ndĩrenda kwarĩria mũciari mũthenya wa ũmũthĩ, create a time. Na ningĩ ũhoro ũcio reke ngwĩre, Patrick, wa mũndũ kũmenyera kũmenyeria mwana kũmwaragĩria tugo tu na ndaramũteithia nĩ atĩa, atĩ we wona warega kũnjigua nĩ ũkũbundithio nĩ thĩ. Rĩu mwana ona ndaramenya nĩ abundithio nĩ thĩ na njĩra ĩrĩkũ. Weigua arakũrora ũguo agagĩcangaa, nĩwanyita? Tareke tũrore rĩandĩko rĩrĩ rĩ, tũrĩrore on the flip side. Tondũ mandĩko rĩ, mandĩko moigĩte menyeria mwana njĩra ĩrĩa agĩrĩirwo nĩ nĩ kũgera. Kũgera. Rĩu rĩ, tũkinye hau tũrie atĩrĩrĩ, njĩra ĩno mwana arabatara kũmenyerio ĩrĩa agĩrĩirwo nĩ kũgera rĩ, nĩyo ĩrĩkũ? Tondũ kwĩ mũndũ rĩngĩ ũtoĩ, athomaga hau akarigwo atĩrĩrĩ, nĩ njĩra ĩrĩkũ ĩno mandĩko maroiga? Tondũ rĩ, mũciari, kwĩ mũciari ũtũmaga mwana thigara na akona ti ũru, akona no njĩra ĩrĩa no ataũre na ihenya nĩ njũru, no njĩra ĩrĩa nĩ njega. Mũciari nĩ mũciari Nĩ mũciari- watũmana. Nĩ mũciari watũmana gatigara. Ĩĩ. Mũciari ũyũ rĩ, nĩ ũkoraga mũciari ũngĩ nake, tondũ tũgĩthiĩ tũkona maũndũ maingĩ rĩ, aranyua hau nake mũriũ rĩ e ngima haha arathonga. Ona kana nĩ ona me kĩrabu, ona nĩ mekũhana thigara, ona mekũrana na we Mũriũ. Ndũkĩroĩte wendere kamwe. Mũriũ. Mũriũ na nĩ mũthuri. Rĩu rĩ, ĩyo rĩgithĩ to njĩra amenyeria mwana kũgera, kana njĩra ĩno mandĩko mangĩ maroiga rĩ, nĩ njĩra ĩrĩkũ ĩno mwana abatarĩte kũgerera? Mũciari abatiĩ kũmenyia mwana kĩ gĩkĩ abatiĩ kũgerera? He maũndũ mwana atagĩrĩire nĩ gũkuona namo, bwana Kongoea. He maũndũ mwana ta rĩu macio ũragweta, mwana ũngĩtuĩka nĩ ũrĩmũtũmaga thigara, ndũkahota kũmũkania. No nginya ũkonaga akĩnyua thigara ĩyo, tondũ wamuonirie ti njũru. Koguo no njĩra ĩyo, no njĩra bado ĩyo wamũtemera. No njĩra No njĩra wamũtemera. wamũtemera. Ĩĩ, he mwanake ũngĩ kahinda keho karaihu mũno mũno, mwanake ũcio matharanaga mũtumia nake. He, na ithe? Ĩĩ, na ithe. Tondũ mũthenya ũyũ mũirĩtu ũyũ e kwa mwanake, no gũgĩtuĩria ngio mũno mwanake mũirĩtu no gũgakĩragia atĩrĩrĩ, mũirĩtu na ti wa kũnene, arigĩtwo atĩa, tondũ we oigaga ĩhĩ, mũirĩtu wakwa ndoĩ, nake akoiga niĩ na ndiũĩ kana nĩwe baba wao. No mũthenya ũmwe wa mĩthenya nĩ magĩthire o toguo kugaga kĩrabu, na nĩ meranĩte na mwanake macemanie kĩrabu, no we mũirĩtu akĩmwĩra ndekuoneka mũthenya ũcio, e handũ areka atĩa, arathiĩ. Mũirĩtu ũcio rĩrĩ kumbe arathiĩ gũcemania na ithe. Ithe wa mwanake. Ithe wa mwanake. Mwanake nĩ atĩrio. Mwanake nĩ atĩrio. Magĩgĩthiĩ gũcemania rĩu, makĩheo mũndũ ũmwe ũmwe. O rĩrĩ macangiriĩte haha na marahũrana hagi, na nĩũĩ ũrĩa njohi ĩ mĩtugo mĩũru, ekwamba gũgĩtiga kũnyua, ambe oke akĩhagi mwendwa wake, akĩmũkici gakici kamwe kana twĩrĩ, akĩonia arũme arĩa angĩ wĩ sawa. Nĩwe kana bũ. Agĩkorererwo nĩ mwanake. Ehe, nĩ mũrũwe. Mwanake nake nĩ aiguire amboeka, tondũ mwendwa wake nĩ ekwendaga kũmũtwara nja na nĩaga. Akiuga niĩ reke thiĩ nganyue kamũcuba kamwe. Agĩthiĩ agĩgĩkora ithe. Na mũhiki wake ndahotire kwĩrigĩrĩria. Mwanake nĩwe woririe mũtumia, nĩkĩ ũreka na baba? Nake mũthuri, nĩ ũndũ wa mwanake gũka kwĩnyitĩrĩra mũhiki wake, agĩũkĩra akĩoya rũhĩ akĩgũtha mũriũ. Mũrũwe. Rũhĩ. Mũriũ ndamwarĩirie. Agĩteng'era mũciĩ, agĩthiĩ akĩoya rũhĩ akĩgũtha nyina. O rũhĩ akĩgũtha nyina. Rũhĩ. Akĩgũtha nyina rũhĩ ta. Akĩgũtha nyina. Nyina no akiuge mbu. Andũ magĩũke. Akĩmwĩra ndamũgũtha ũrĩa baba agũtha angũtha mbere ya mũtumia wakwa nĩgetha aigue ũrĩa ndaigua nĩ ũndũ wa kũngũtha mbere ya mũtumia wakwa ũrĩa njagĩrĩirwo nĩ kũhikia. Kĩũndũ kĩu kĩarĩ gĩcanjama kĩnene mũno. Ĩĩ, na ti karũgano gaka iheanagwo cia mbu Na ti rũgano, nĩ harĩa nĩ handũ harĩa ũguo hetagwo Rũngai. Nĩho kwarĩ kwarĩ na gĩcanjama kĩu. Ti tũrũgano twa marimũ. Ũhoro ũcio nĩ wakĩrĩ mũnene mũno. Rĩu gũgakĩriga atĩrĩrĩ, ona mũthuri, nĩwe ũgũthiĩ gwetha kĩrabu ĩ, kana nĩ mũrũguo? Ta njĩra kana mwanake ũcio nĩ akerwo nĩ ithe ndakombane? Ndangĩrwo, tondũ rĩu mũciari ũcio kĩrĩa amwonia, nĩ amuonia njĩra. Amuonia njĩra na no njĩra ona Na ĩyo. no njĩra orona ĩyo. Na Wona? ona mũthenya ũngĩ rĩ, ndĩrakuirwo nĩ mwanake harĩa Enterprise Road. Anjĩra atĩrĩrĩ, watoto wa siku hizi. Na ndiũĩ ndeto icio, ngwĩciria nĩ kaũndũ aronire karamũtica mũno, karamũtanga mũno. Aranjĩra atĩ hĩ, niĩ ndamaka ĩ, mũirĩtu akwĩra nyina atĩrĩrĩ, hau hau bara. Niĩ hata naweza kunyang'anya huyo bwana yako. Kuna mahali unaweza nipeleka. Huyo mwanaume wako. Na nauga bwana. Huyo mwanaume wako. Huyo mwanaume wako mimi naweza kunyang'anya. Na nĩ ma wakĩrora mũtunywo rĩ, na mũtunyani rĩ, nĩ ũkuona biũ biũ atĩrĩrĩ, no atu Nĩ anogire. No atunywo. Tondũ mĩnogera nĩ mĩingĩ, anogete agathira. Ya gũtunywo. Akabangĩrwo na nĩ mwarĩ. Nĩ mwarĩ ũrera nyina ũguo. Tondũ ta rĩu ũguo tũkoretwo tũkĩona cases cia mũciari ũragia mwarĩ arĩ ũrio nũ, mambĩrĩrie ambĩrĩrie kuha mũmũria. Tũkoretwo tũkĩona kesi cia mũthemba ta ũcio. Ũkonaga ta rĩu mwarĩ wakwa ndathiĩ kũmũcerera, mĩikarĩre ĩrĩa ndĩraikara mbere ya mũthuri wake nĩ mĩikarĩre ya kũmuonia ona niĩ ndĩ market-inĩ. Koguo rĩ, mwana ũyũ nĩgetha acokerie nyina ũũ rĩ, he gacĩra amuonirie gatarĩ kega. Kana ũigua akiuga huyo Mwanaume wako. huyo mwanaume wako akorwo akoretwo akĩrehe mũndũrũme ũyũ, akeherera ũcio, akarehe ũngĩ, akeherera ũcio, na koguo tondũ akĩeheraga agathiĩ na mũndũ rĩ, tiga kũnyonia kĩndũ kĩngĩ ũrenda kũnyonia, ona niĩ mũndũrũme ũcio waku no ngũtunye. Nĩwona? Tondũ no gacĩra nyina amuonirie. Nĩ tũrabatara kũgĩa na change. Tugaga kĩrĩa ũtangĩenda we mwenyewe mwana waku atuĩke, tiga gũgĩka mbere yake. Kĩrĩa ũtangĩenda mwana waku atuĩke, ndũkae kũmuonia atĩ kĩndũ kĩu nĩ kĩega, kana nĩ kũnyua kũu, kana nĩ thigara icio, kana nĩ andũ anja acio, kana nĩ arũme acio, tondũ ũmũthĩ ũyũ nĩ gũkĩhana ũguo, nĩ ũrakorerera nginyanagia mũtumia nĩ aratiga mũthuriwe nyũmba na agathiĩ gũcaria mũndũrũme ũngĩ. Mwanake ũkeraga, ta rĩu ũmwe erĩgĩte kwĩra imwana ciake, "I have a boyfriend. I have a boyfriend." A boyfriend, ĩĩ. Akera imwana ciake. Akera imwana ciake, ĩĩ, akamera nĩ mũĩ ngoro ya mami na ihĩĩ ciake nĩ kĩndũ kĩmwe. "I have a boyfriend." Hĩndĩ ĩyo aramera atĩrĩrĩ, ndĩrenda ona inyuĩ mũnjĩre mũndũ boyfriend ya kana nĩ arĩ boyfriend. Na niĩ nĩ ndĩ my boyfriend. Akoria atĩrĩ, "Our dad." Akiuga, "Your dad? Your dad is not my boyfriend. Hey. Your dad is my husband. But I have a boyfriend." A boyfriend. Amonia atĩa? Na nĩ ciana cia airĩtu. Ciana ici cianake rĩ, a prepare meciria mao na atumia arĩa makahikia rĩ, nĩ magakoragwo na boyfriend ingĩ. Koguo anake nĩ amahanda mũri wa kwaga kwĩhoka atumia ao, na nĩkĩo kĩratũma wone nginya thĩinĩ wa couples gũkĩgĩa na mbara itaronekana, mũtumia acererwo hanini tondũ mwana ũrĩa nĩ onirio njĩra ĩrĩa Already. ĩtagĩrĩire, ageciria mũtumia wake ekũgereire njĩra ingĩ. Very We true. must change, we parents, maũndũ marĩa tũreka mbere ya ciana citũ, maũndũ marĩa tũronia ciana citũ ikamona ũguo, nĩ tũrabatara gũcenjia. Nĩ tũrabatara kũmonia njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ya mũikarĩre ũrĩa mwega, atĩ ona mũtinegenanagia kũngoya mbere ya ciana na mũtumia. Na wahota gwĩciria atĩ wĩna ciana nini mũno cia mĩaka 2 na mĩaka 3, ũkona ta mataranyita kĩndũ. Makoragwo makĩnyitithania ũrĩa ũtarĩ wona. So nĩ wega gwĩkaga maũndũ mbere yao, ona mĩario yanyu ĩgakoragwo ĩna change mbere yao, nĩgetha mambĩrĩrie mũthingi wao harĩ inyuĩ. No most of us, ona ũrakorera nginya ciana nĩ iramena kĩhiko, tondũ mũciari nĩ ararega kuonia njĩra ciao, akarega gũkorwo ena njĩra njega. Mwana ũcio akoiga ngo kĩhiko nĩ kĩa mami na baba rĩ, kĩgĩikare. Ta rĩu rĩ, tũngĩũka hamwe na mwena wa aciari rĩ, tondũ especially generation ĩrĩa ĩrĩ kuo rĩu thaa ici rĩ, na makĩria mũno ciana iria rĩu thaa ici ciĩ cukuru, from secondary school to university rĩ, tondũ niĩ nĩ ndĩ mũndũ ũmwe njĩka mentorship university. She's a first year student in the university, na mũirĩtu ũcio, tondũ nĩ mwana wa mũirĩtu rĩ, anjĩtaga daddy, tondũ aiguaga ciugo iria ndĩmwaragĩria, aigua hana ithe. Na makanjĩra atĩrĩrĩ, "Unajua mi sikupata mtu wa kuniongelesha nikiwa mdogo." No aciari marĩ ho, they were very present, no matiagĩire courage ya kwarĩria mwana ũyũ. Koguo mwana wa university, maũndũ marĩa arona rĩ, nĩ ciũria aroria: "Ngwĩka atĩa?" "Ndona ũũ rĩ, batarĩte gwĩka atĩa? He mwanake ũrenda kũnjuha, ngwambia kũ? Batarĩte gwĩka atĩa?" Yani akaigua atĩ enda gũitũrũrĩra, tondũ aciari nĩ mabĩrire from the word go. Rĩu kĩrĩa twenda gwĩka haha rĩ, twenda kwara mũthingi wa aya rĩu tũrarera rĩ, na aciari arĩa mabĩrĩte rĩ, tũrĩ kũmonia atĩrĩrĩ, nĩ hau mũciari ũcio abĩraga kana agate ikinya to that extent, mwana agakorwo ũguo. Ona kanitha-inĩ nĩ ũgũthiĩ ũigue, kanitha-inĩ nĩ ũkũigua nginya airĩtu anini, ayuthi, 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 mekũtũria atĩrĩrĩ, "Inyuĩ rĩ, mũregaga gũtwarĩria nĩkĩ?" Airĩtu nĩ niĩ moria, tondũ makĩona rĩ, nyitanĩra na kamera ĩ, tũrĩ athuri a kanitha ĩ, "Mũregaga gũtwarĩria nĩkĩ?" Rĩu rĩ, agakĩrigwo atĩrĩrĩ, nĩ mũĩ maũndũ marĩa tũgeragĩra? Nĩ tũgeragĩra moritũ maingĩ mũno, na tũtionaga andũ a gũtwarĩria. So if you leave us to leverage, inyuĩ athuri mũgabanga cemina kĩmwe, mũtwarĩrie nĩkĩ ta ciana? Ũcio nĩ mwana ũrakwĩra ũguo. Mwana ũcio nĩkĩ ekĩra thĩinĩ wa meciria maku? Ekĩra atĩ you have an immense responsibility, tondũ aciari ao nĩ magire kũmarĩria. Koguo ciana igĩthiĩ gũcaria mũndũ ũngĩ marĩ na kũu ũguo nja, na korwo magĩtĩka advantage ciana irĩkũ? Ciana icio, tondũ mwana ũcio nĩ agire mũndũ wa kũmarĩria. Tondũ twambe twĩkĩrie rĩ, ta conclude, ũkĩaria maũndũ macio, uge atĩ nĩ who is to blame? Nĩ mwana ũyũ mũregenyũkie, kana nĩ mũciari ũyũ wa wehereire responsibility ya yake? Ona tondũ no tũgũgĩthiĩ na mbere ũndũ-inĩ ũcio rĩ, niĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ na njĩra nguhĩ, he handũ mũciari agwĩte, tondũ o thimo ĩngĩ ya Gĩkũyũ yugaga, "Mũtĩ ũrũngagwo wĩ mũnini." Ũngĩrega kũrũnga mwana hĩndĩ ĩrĩa mũnini, ũmwĩrage maũndũ marĩa atagĩrĩire nĩ gũkorwo namo thĩinĩ wa mũtũrĩre, ũmũrute kuga ĩĩ na kuga aca. Rĩu ũmuonie maũndũ marĩa ariugaga ĩĩ na maũndũ marĩa ariugaga aca, mwana ũcio no nginya arĩkinya handũ ũkorerere nĩ orwo nĩ hinya, na nĩ aingĩrĩirie nginya maũndũ marĩa ataragĩrĩire nĩ kwĩingĩrĩria, tondũ mũciari nĩ arabĩrire, ndanagĩa na time ya kũrora nginya age ya mwana ũrĩa, mwana ũrĩa arathiĩ agĩũkaga, ndanamũtrain kuga, tondũ mwana ambagĩrĩrio kuga arĩ o kanini. Waheo thwiti nĩ mũndũ ũtoĩ, ũmwĩre ca, we ndũkuoya. Wona akwĩra mũthiĩ agũtware handũ, mũthiĩ agũtware handũ harĩa ũtarĩ wagĩtwarwo nĩ mũciari, ũmwĩre ca. Wanyita? No kũngĩkorwo ndũhana ũguo, na ndũmwĩrĩte ũguo, na ndũmũtrainĩte ũguo, akinyĩrĩrwo handũ ũrĩa mbũrũrũkaga ũkanegena, na nĩwe ũgwĩte Arĩtũragũka, yes. Mwena-inĩ waku. Tondũ nĩ ũrĩa aciari magwa mĩeri 9, rĩu maratuĩka maikare na ciana, na aciari maikaraga na ciana mĩeri 3, arutani magaikara na ciana mĩeri 9, kũrathiĩ vice versa. Maikara na ciana mĩeri 9 rĩ, ũmũthĩ ũyũ twĩna atumia aingĩ mũno ciana. Aciari acio maratukanĩrwo mũno mũno makĩria. Na ũmũthĩ ũyũ twĩna maithe maingĩ mũno ciana. Twĩna ciana. Nĩkĩ gĩtũmi? Tondũ mũciari nĩ aragwĩte handũ, kana ũguo nĩ kuonania mũciari agwĩte handũ biũ. Ũhoro ũyũ, Reverend, nĩ mũraya mũno, makĩria mũno wĩgiĩ ũrĩa aciari magire gũ take responsibility ciao ũrĩa kwagĩrĩire. Na tondũ nĩ mũraihu mũno mũno makĩria. Na tondũ twambe tũkorwo tũkiuma mũtambo-inĩ nĩgetha ũtana conclude kana ũtanaumagara rĩ, tondũ nĩ ngwenda hĩndĩ ĩngĩ ũgĩũka rĩ, twoka tũnyite topic ĩno njega, tũmĩarie na njĩra ndaihu ĩno ya ciana kũingĩra thĩinĩ wa lesbianism, kũingĩra thĩinĩ wa gayism, ciana ciĩ nini, recruitment iria ciĩkagwo. Ah, no ũtanathiĩ rĩ, ah, nĩ kwena ũhoro wa ciana gũkorwo nĩ iragĩire mahu mũno ciĩ nini. No nyende ũgwetwo ciugo cigana ũna, woni waku, na nĩ kĩĩ ũngĩciria kĩracũngĩrĩirie tũrakinya hau? Nĩ woni wakwa rĩ, ingĩenda kuga atĩrĩrĩ, mũciari nĩ agĩrĩire nĩ kũruta mwana kana kũmuonia maũndũ marĩa mangĩtũma agwe na kana arũgame. Tondũ ũhoro ũyũ wa mwana rĩngĩ na rĩngĩ, nĩwona rĩngĩ nĩ ciana, ta ciana cia standard 6, standard 7, mwana ũcio ona ndarĩ arakinyĩrĩrwo nĩ kũmenya mũndũ mũrũme nũ. No mahinda maitũ aciari arĩa matũreraga nĩ matuonagia tofauti ya kũmbwo, ũrĩa mũndũ ombĩtwo, mũtumia ombĩtwo, mũndũ wa nja ombĩtwo mwanya na mũndũ mũrũme ombĩtwo mwanya. Na nĩ twakanagio ithako rĩa mũndũ mũrũme gũthaka nake, we kũhutia mwĩrĩ waku kana we ũhutithie mwĩrĩ wake, tondũ nĩ harĩ ũgwati. Na he ciugo iria tweragwo. Aciari, tũtigai kũiguĩra ciana thoni, tondũ ciana cia rĩu irathoma maũndũ mangĩ thukuru. Ũguo tiga kũmũiguĩra thoni, mũikarie thĩ mwana waku wa mũirĩtu, mũhe kĩrĩra kĩrĩa kĩmwagĩrĩire. Okorwo nĩ mũciari wa mũndũrũme, rekei tũnyihanyihie maũndũ na raha ici tũrona mũthenya wa ũmũthĩ, ta kũnyua, gũthiĩ gũkena na andũ angĩ na kũu, nginya ona agathiĩ ũgekorerera nĩ wonana na mũhiki ũngĩ ũtarĩ mũtumia waku. Ũgaikara na ciana ciaku, tondũ rũu nĩruo rũciũ rwaku. Ũcihe kĩrĩra, ũhe imwana ciaku kĩrĩra. Mũthuri wetagwo Suleimani arĩirie mũriũ kĩrĩra ta mũthamaki wa rũciũ. Nĩ wĩra mũnene mũno Rimweri arutĩirwo nĩ ithe wa kũririkanio kĩrĩra kĩa nyina. That means mũciari wa mũtumia ũheaga ciana ciaku kĩrĩra, maikarie thĩ ũmahe kĩrĩra kũrĩa mangĩũrĩra na kũrĩa mangĩrũgamĩra, na ũtige kũmaiguĩra thoni, ũtige kũmera atĩ ĩhĩ, ta ũrĩa njĩrĩgĩte kũigua andũ makĩaria kaũndũ gatarĩ kega ona hanini, Mr. Kongoea, atĩ mũciari arera mwana atĩ no ngĩkĩremwo nĩ gũkĩrigĩrĩria maũndũ maya rĩ, no ũkĩnjĩre ĩ nĩgetha ona ngagĩkũgũrĩra kondomu. Ũciari. Ĩĩ, kana ngĩkuonia ũhoro wa family planning, nĩgetha rĩu maũndũ maya matigage gũkorerere oro ũguo tarĩ kũhobanĩria. Kũu ti kũmwĩra, nĩ kũmuonia njĩra ĩrĩa ĩtarĩ njega. Na nĩkĩo mũthuri wĩho wetagwo Mũigai ainire akiuga atĩ nĩ gũtua ciana ciaku ũgatua nda ciao mbĩrĩra. Mbĩrĩra. Ndũkae gũtua mwana waku mbĩrĩra kana ũmũhande mbeũ ya waganu. Reke tũmahe kĩrĩra kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩgetha mũtũrĩre ũyũ ũgĩthiĩ na mbere na njĩra ĩrĩa njega. Absolutely. Ona mũrũgũ twende methi no igire akinegana na kĩrĩa nĩwe wamuonirie. Kwĩ mawĩra me raithi matarĩ thitoko. So aciari nĩ magwĩte kĩgeranio na nĩ twenda gũkorwo tũkĩarĩria na njĩra ndikandikĩru mũno makĩria. Ah, ndĩrenda uge ũhoro nĩgetha ũhoro ũyũ rĩ, thĩinĩ wa gĩcunjĩ kĩa kerĩ nĩ tũkwaria na njĩra ndikĩru mũno nĩgetha tũmenye haha nĩkĩ hathire, haha nĩkĩ hathire, haha ciana corona yoka, ciana ciacoka mĩciĩ rĩ, haha nĩkĩ hathire. Ũhoro ũcio tũkawaria next topic. But in the Thank meantime, you. ndĩrenda ugĩre mũthikĩrĩria na mwĩrori witũ ũhoro nĩgetha tũgacoka tũcemanie rĩngĩ kĩmera kĩu kĩngĩ. Thank you very much. Nĩ ndakena mũno, mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Divine Television Network, thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya kũbacĩrĩra mũtũrĩre. Ndĩrenda gũkwĩra nĩ tũkuonana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. No tũtanonana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, wĩ mũciari kana we ũreharĩrĩria gũtuĩka mũciari, menya mwana nĩ rũciũ rwaku. Na no wega ũmũ prepare na njĩra njega, na ũtige kuonera mwana waku thoni ona hanini. Okorwo nĩ gĩcakũri, mwĩre gĩkĩ nĩ gĩcakũri. Na akorwo nĩ gĩciko, ũmwĩre nĩ gĩciko. Na mwana ũcio waku, makĩria ma mothe, ũmũrere na njĩra cia Ngai, tondũ maandĩko maroiga wamenyeria mwana njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ndakamiuma ona akũra. Koguo mũmenyerie na mũmenyerie kiugo kĩa Ngai, tondũ nĩkĩo guidance yake na nĩkĩo kĩngĩmũtwara kũrĩa kwagĩrĩire. Ngai akũrathime mũno makĩria. Reke tuonane hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Na ningĩ ũngĩenda gũkĩnjarĩria na kana kũnyandĩkĩra message, 0720, ĩyo nĩyo namba ĩrĩa ũngĩhũra, 71 64 25, 0720 71 64. 25, kana no ũnyandĩkĩre thĩinĩ wa Facebook yakwa Reverend Monica Munga. Na akorwo ti ũguo, no ũtwandĩkĩre thĩinĩ wa Divine Television Network message ciothe kũrĩa thĩinĩ wa YouTube, no wandĩke kũu na nĩ ũkwerekerio na njĩra njega, na Ngai nĩ egũkũrathima mũno. Thank you very much nĩ gũtũhe ihinda rĩaku. Absolutely. Twakena mũno tondũ wa gũka. Yes. Ũhoro ti mũthiru. Nĩ tũkwaria na njĩra ndikarikĩru mũno makĩria, o kahora o kahora ti tũkĩrutaga andũ maũndũ maya. Na maandĩko matwĩra menyeria mwana waku njĩra ĩrĩa abatarĩte nĩ kũmĩgera, na ona akũra ndakamiuma, ndakoima njĩra ĩyo. Nĩ mũtambo-inĩ wa Divine Television Network USA. This is the place of hope. Haha no tũkaga twakũhe mwĩhoko, we wĩ mũciari, wĩ mwana, kana ona wĩ mũndũ mwĩthĩ ũrenda kũgĩa na mũciĩ, warũmĩrĩra tabarĩra ĩno ya kũbacĩrĩra mũtũrĩre na wetĩkĩra gũshare na andũ arĩa angĩ, ona gũ make sure atĩ nĩ ũrerorera maita maingĩ thĩinĩ wa mũtambo wa Divine Television Network, both on Facebook and also thĩinĩ wa Instagram na thĩinĩ wa YouTube, nĩ ũgũteithĩka mũno makĩria na nĩ ũgũtũma andũ aingĩ angĩ nao magĩteithĩke. Na ningĩ tũkongoya Mswahili tũtikĩrigane ihinda rĩtarĩ kũraya rĩ, tũgũgĩcoka oro haha rĩngĩ na Reverend twenjere maũndũ macio na njĩra ndikandikĩru mũno makĩria. God bless you. Divine Television Network USA is the best place to be. We inspire, empower, and educate. We build and nurture community and transform our world by ministering to the needs of all people, bringing healing and wholeness to the hurting and heartbroken through the love of Christ. Divine Television Network USA, a place of hope.